Mahũthĩro ma thirikari mathiĩte na mbere kuongerereka na kũhumia mũkenya mũrĩhi wa igoti na kũrũmĩrĩra mũcayo na mũkayo wa Kenya. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto oigĩte mwaka ũkĩte wa kĩgĩna thirikari nĩ ĩkũnyihia mahũthĩro mayo na makĩria ma ciringi birioni 400. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria, tũmũrĩke mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩhũthĩka gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, karibuni sana. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Nyanjui Kuria na ngĩkoragwo ndĩ mũtari wa mathabu na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ magoti, na wĩra ũcio nĩguo ngĩkoretwo ngĩruta na noguo ndutaga, na nĩndagĩkena nĩ kũnjĩta gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Thirikari ĩtanyĩte kũnyihia bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna kuma tiririoni 4.1 nginyagia tiririoni 3.7. Ataramu a maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri maroiga mwerekera ũyũ wahota kũmocia tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kũima ene kandarathi mĩeke ya mawĩra. Rĩrĩa ũkũigua thirikari nĩ yanyihia mbeca kũrĩ tabarĩra rĩ, he maũndũ maumanaga kana mabuatanaga na itua rĩu. Rĩa mbere, nĩ ũkoraga development kana tabarĩra iria iratanyĩtwo kũhingio nĩ inyihaga. Koguo andũ arĩa mũno makoragwo raini-inĩ ya kũhingia, tuge for example nĩ ũhoro-inĩ na mĩako, andũ arĩa makoragwo industry-inĩ ya mĩako, nĩ ũkoraga hena kanya kararĩ ho no nĩ kehera kana nĩ kamba kũrũgama. Koguo ũgakora mbeca iria ingĩraumire kuma gwĩ thirikari ikore ithiĩ kũrĩ kambuni ici cia mĩako nĩ inyihaga, na rĩu mbeca cianakĩnyiha kambuni-inĩ, nĩwona ndĩngĩhota nginya kwandĩka andũ aingĩ wĩra-inĩ ũcio. Koguo ũgakora cash flow ĩrĩa ĩngĩrathire kwĩ mwananchi nĩ inyihaga. Ningĩ ũgakora rĩrĩa tabarĩra ta icio citinakorwo ciakorwo funded, nĩ ũkoraga growth kana ũkũria wa itũra kana bũrũri in general nĩ ũthiaga thĩ. Na rĩrĩa wona tabarĩra kana ũkũria wa bũrũri wĩ thĩ rĩ, ona noguo ciringi ya bũrũri ĩthiaga ĩgakorwo nayo ĩtarĩ na hinya. Koguo ũgakora in general kana effect ya ũhoro ũcio atĩ tabarĩra iria iratanyĩtwo kũhingio handũ rĩ, rĩrĩa ciathiĩ thĩ, ĩ-affectaga kuma thirikari nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ, ũrĩa wetereire mbeca iria one kana nĩ cigũkĩongerera mũhuko wake kana nĩ ekũhota gwĩka ũndũ. Ona gũtuĩka magoti mamwe mahota kũnyihio nĩguo gũkinyanĩria mwerekera ũyũ, thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũnyihia mahũthĩro mangĩ matarĩ ma kĩmũthingi marĩa macũngagĩrĩria wanangĩki wa mbeca cia mũingĩ. Rĩrĩa thirikari ĩgũikara thĩ na ĩgabanga mĩbango ya ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria matanya mayo kana maũndũ megiĩ ũkũria wa bũrũri, yambaga gũikara ĩgatarĩria kana ĩgathondeka kĩndũ gĩtagwo budget. Budget ĩyo ĩgacoka ĩkarorithanio kana ĩkaringithanio kũringana na kĩgĩna kĩrĩa gĩkuo rĩ, nĩkĩ tũngĩhota nĩ mbeca cigana tũngĩhota nĩguo tũhote gũkinyanĩria. Na rĩu kũringana na mbunge na thirikari yothe rĩ, harakĩonekana kana marakĩiguithanĩria atĩrĩrĩ, mbeca iria kana budget yayo rĩ, ĩthiĩ thĩ na ĩnyihanyihie mahũthĩro kũringana na mũrigo ũrĩa ũritũhĩire mwananchi wa kawaida, nĩguo mahote kana kĩrĩa merĩire mwananchi rĩ, mahote kũhingia. Right, bwana Nyanjui, nĩ tũĩ thirikari ĩ njĩra igĩrĩ ĩhũthagĩra na mbeca ciayo. Nayo one nĩ ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũkũria, cio tũgĩtaga development, na nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ recurrent, nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcara na kĩrĩa kĩngĩ. Hihi nĩho ũreciria rĩrĩ rauga atĩ nĩ ĩkũnyihia mahũthĩro mayo harĩa ĩngĩhota kũnyitia kana kũnyihanyihia nĩgetha ĩnyihie bajeti yayo? Rĩrĩa ũkũigua thirikari nĩ yanyihia mbeca kũrĩ tabarĩra rĩ, he maũndũ maumanaga kana mabuatanaga na itua rĩu. Rĩa mbere, nĩ ũkoraga development kana tabarĩra iria iratanyĩtwo kũhingio nĩ inyihaga. Koguo andũ arĩa mũno makoragwo raini-inĩ ya kũhingia, tuge for example nĩ ũhoro-inĩ na mĩako, andũ arĩa makoragwo industry-inĩ ya mĩako, nĩ ũkoraga hena kanya kararĩ ho no nĩ kehera kana nĩ kamba kũrũgama. Koguo ũgakora mbeca iria ingĩraumire kuma gwĩ thirikari ikore ithiĩ kũrĩ kambuni ici cia mĩako nĩ inyihaga. Na rĩu mbeca cianakĩnyiha kambuni-inĩ, nĩwona ndĩngĩhota nginya kwandĩka andũ aingĩ wĩra-inĩ ũcio. Koguo ũgakora cash flow ĩrĩa ĩngĩrathire kwĩ mwananchi nĩ inyihaga. Ningĩ ũgakora rĩrĩa tabarĩra ta icio citinakorwo ciakorwo funded, nĩ ũkoraga growth kana ũkũria wa itũra kana bũrũri in general nĩ ũthiaga thĩ. Na rĩrĩa wona tabarĩra kana ũkũria wa bũrũri wĩ thĩ rĩ, ona noguo ciringi ya bũrũri ĩthiaga ĩgakorwo nayo ĩtarĩ na hinya. Koguo ũgakora in general kana effect ya ũhoro ũcio atĩ tabarĩra iria iratanyĩtwo kũhingio handũ rĩ, rĩrĩa ciathiĩ thĩ ĩ-affectaga kuma thirikari nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ, ũrĩa wetereire mbeca iria one kana nĩ cikũkĩongerera mũhuko wake kana nĩ ekũhota gwĩka ũndũ. Mwĩhoko wa mũkenya nĩ kũnyihĩrio ngarama ya mũtũrĩre na njĩra ya kũnyihanyihĩrio magoti, na tondũ thirikari ĩ matũ ngwĩciria nĩ yamũigua. Ndĩrathiĩ mburĩki, nĩ ndĩracokera thutha wa kahinda gatarĩ coho, ndũgathiĩ haraya. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Harĩ mabũrũri mũgwanja ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, bũrũri wa Kenya nĩguo ũhũthagĩra mahiga, mũthanga, kagoto na thimiti harĩ mĩako na gĩkĩro kĩnene. Ngũnyite ũgeni tũmũrĩke ciĩgiĩ ũthundũri mwerũ wa kũramata indo cia mĩako, arĩ nĩcio mũthanga, kagoto, oro ũndũ ũmwe na thimiti. Marĩtwa njĩtagwo Kennedy Njoroge kuma kambuni ĩtagwo Instacrete Kenya Limited. Kambuni ĩno nĩ kambuni ya mbere in Kenya yũkĩte kũhũthĩria mwonjoria wothe in terms ya mwako. Mũndũ wothe wĩna kĩndũ gĩothe enda gwaka kĩgiĩ nyũmba, nyũmba cia rental, nyũmba cia real estate ciothe, tũkamũhũthĩria, tũkamũtukanĩria kagoto, mũthanga na thimiti, tũgapaki na kiro 40 nĩ ũndũ wa kũhũthĩria mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo akĩenda gũkua product ĩyo agĩtwara harĩa he mwako wake. Tũgacoka tũkamũthondekera product ĩngĩ ĩtagwo mortar mix. Ĩyo nĩyo tũtukanĩtie thimiti na mũthanga. No rĩu mũthanga witũ twawaga kuma kwĩ andũ arĩa matũrehagĩra kwĩ raw material, nĩ tũũcinaga tũkaũruta impurity iria ciothe ci mũthanga-inĩ ũcio, nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtukana wega kana kũblend wega na thimiti. Koguo currently twĩna indo igĩrĩ iria kambuni ĩno ĩrathondeka, nĩcio concrete, nĩyo ndauga concrete no ũhũthĩre na slab kana na floor, gwĩkĩra beams, columns, kana ona rĩngĩ bacon, rĩrĩa kana ona kũiriga harĩa mũndũ arenda kũiriga, icio nĩcio tũhũthagĩra. Ĩyo ĩngĩ nĩyo nayo ĩtagwo mortar mix, nĩyo ya kwambatia mwako. Na advantage ya mortar mix itũ tũrauga nĩ 3 product in 1. No wambatie mahiga rĩrĩa ũraka namo, kana warĩkia kwambatia mahiga ũgacoka ũgeka nayo plaster nyũmba yaku, na warĩkia ũguo ũgekĩra nayo tiles. Mũtukanio wa mũthanga na thimiti nĩguo kaingĩ mabundi mahũthagĩra mĩako-inĩ. Product ĩno nĩ tũkĩte kũhũthĩria na tũkarenga cost kana kĩndũ gĩtagwo labor cost by 35%. Gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩ kuga ũngĩrora mwaki ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo twa National Way wa waki, andũ weta rĩrĩa ũrenda gwaka wĩitaga indo ciothe site-inĩ yaku. Koguo rũcinĩ kana nĩ bundi akĩingĩra mambaga kwamba gũthima kũmenya kĩrĩa mekũhũthĩra mũthanga kũruta gĩko. Koguo ũgakora wĩra ũcio wothe mathaa marĩa maranjĩrĩria mwako no macereirwo. Koguo hathara yothe ĩthiaga kwĩ mwonjoria. No ithuĩ tũrauga nĩ tũkũrutĩra indo icio ciothe. Koguo rĩrĩa wanjia gwaka, we wĩra waku bundi aingĩra nĩ kwanjĩrĩria mwako. Kĩndũ kĩrĩa arenda gũkorwo nakĩo mwako-inĩ waku no maĩ. Koguo kũingĩra rũcinĩ nĩ kwanjĩrĩria na gwaka, gũtirĩ kwanjia gũthima. Secondary, nĩ tũkĩte tũkaruta gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa a moko magĩrĩirwo gũkorwo me site-inĩ yaku. Koguo we bundi akinya arenda o mũndũ wa moko na hurubaru anjĩrĩrie Koguo rĩrĩa wĩna site yaku ndwagĩrĩirwo gũkorwo na andũ makĩria ya 10. Productivity bado nĩ gũkorwo igũrũ, tondũ rĩu bundi angĩkorwo rĩrĩa rĩngĩ bundi arakaga fiti 150, haha nĩ twamũrutĩra gĩcunjĩ kĩu gĩothe kĩa mawĩra mau. Koguo bundi thaa ici agĩrĩirwo gũkorwo agĩka fiti kuma 200 nginya 250. Gĩa gatatũ, mũndũ wothe ũtarĩ na space, wĩna plot kana wĩna nyũmba akĩenda gwaka, ithuĩ tũrakwĩra nĩ tũkĩte gũkũhũthĩra wĩra waku. Bata waku nĩ ũke ũgũre product ngunia iria ciothe ũrenda wĩige thitoo yaku. O ũrĩa bundi arathiĩ agĩakaga rĩ, ĩ toguo mwako ũragĩthiĩ na mbere. Koguo space nĩ tũkĩte tũkarora andũ arĩa matarĩ na space. Isitoshe, product ĩno tũramĩta mota. Koguo we ũgĩaka nĩ twakwĩra ndũkanagũre mũthanga rĩngĩ na ndũkanagũre thimiti. Koguo gĩcunjĩ kĩu gĩothe nĩ twamba gũkwehereria, tũgakwenderia mortar mix. Koguo mwonjoria nĩ okĩte tũkamũhũthĩria wĩra wake wothe nginya ũhoro-inĩ wa mũhuko. Koguo mwako angĩrakũhota akĩhũthĩra mwako wa 3 mirioni nĩ tũmũrutĩire gĩcenjo kuma 700,000. Koguo ena 2 mirioni no igua nĩ agĩaka mũciĩ wake. Good. Ken, no nyende kũmenya hihi mũtukanio ũyũ ũngĩhũthĩra mahinda maigana atĩa wa ũgũra, tondũ hihi mũndũ nĩ wetigĩre atĩ agũra kamũhuko kamwe kana twĩrĩ aiga nyũmba, rĩngĩ nĩ cigũthũkio, rĩngĩ nĩ maĩ, nĩ ũgunyi wa maĩ, kana rĩngĩ cikorwo rĩngĩ cikũhũthĩra mahinda o manini coka ithũke. Hihi durability yacio ĩhana atĩa? Durability ya material citũ nĩ 2 times more than the cement, tondũ mũthanga witũ nĩ ũcungĩtwo na ũkarutwo impurity iria ciothe cingĩtũma product ĩyo ndĩgakorwo ĩgĩikara ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na angĩkorwo thimiti ũrĩa andũ makĩgũraga nĩ ũrathiĩ mĩaka 2, koguo ithuĩ tũrauga product itũ no ĩthiĩ mĩaka 4, so long as product ĩyo ndũkamĩige handũ hena moisture. Ngiuga moisture na Gĩkũyũ nĩ kuga nĩ handũ hena ũigũ, ndũkaige handũ hena ũigũ. Ningĩ nĩ wagĩrĩirwo wagũra, angĩkorwo ndũgũthiĩ kũmĩhũthĩra, no ũigĩrĩre mbaũ kana ũkĩgũre indo iria ciĩtagwo pallet ũigĩrĩre thĩ, na warĩkia kũhũthĩra angĩkorwo nĩ watigara, kundĩka ũrĩa watigara waũkundĩka wĩige nginya rĩrĩa hĩndĩ ũgoka gwĩka atĩa, kũhũthĩka. Ningĩ wega ũrĩa tũrauga ithuĩ, ũngĩrora website-inĩ itũ, twakwĩra okorwo nĩ kĩoro kĩrĩa ũraka, nĩ tũgwĩkĩrĩire calculator atĩ nĩ ũrahota kũmenya mwako waku ndĩrahũthĩra mũthanga kana mota ngunia 5. Koguo ona wagũra no cio cikũigana mwaka ũrĩkũ. Koguo ndũkũgũra ũkorage atĩ wĩna material citigarĩte iria itangĩhota kũhũthĩka. Kũgathĩkwo kwa magoti manene nĩ thirikari cia matũũra, mũno makĩria harĩ mũthanga, nĩ ũmwe wa moritũ marĩa marahotomia ũkinyanĩria wa ũthundũri ũyũ. Challenge ya mbere nĩ availability ya raw material, tondũ mũthanga tũtirahũthĩra mũthanga o wothe. Ta rĩu kwĩna mĩthanga ngĩiguaga nĩ yumaga kũrĩa Naikuru, Naivasha, ya volcanic. Ĩyo kwanja tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩhũthĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ twagĩrĩirwo kũhũthĩra mũthanga ũrĩa umĩte rũĩ, river sand, tondũ nĩguo recommended worldwide na gĩkĩ kĩganda kĩa mbere. Koguo mũthanga ũcio kuoneka kuoguo no nginya ũkorwo na marũa. Ndũngĩkũgũra mũthanga, tondũ kũrĩ mũndũ ũgũthiĩ gũtahirie mũthanga wa barabara ĩ kwaura, ũcio ndwĩtĩkĩrĩtio. No rĩu tondũ tũhetwo marũa nĩ kĩ Makueni County, koguo mũthanga thaa ici nĩ gũkorwo ũkĩoneka kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Challenge ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa marketing. Product ĩ njerũ, no nginya ũkorwo wĩna gĩcunjĩ kĩnene wĩigĩte gĩa gũkorwo gĩkinyĩra o mũndũ o mũndũ. Koguo marketing nĩyo tũrenda gwĩka na noyo tũrathiĩ tũgĩkaga na mbere, nĩgetha tũmenyithie bũrũri wothe warũma atĩ hena mũgambo, na mũgambo ũcio nĩ wa kuga nĩ wagoka kũgũra mwonjoria ona agakorwo material nĩ akĩhũthĩra o we mwene. Ĩ hihi nĩ ũĩ bũrũri wa Amerika nĩguo ũhũthagĩra ũthundũri ũyũ na gĩkĩro kĩrĩa kĩnene mũno thĩ yothe handũ ya rũma? Ndũroĩ? Rĩu nĩ wamenya. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, ũrorĩma gũkumia. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na kũmatha. Nĩ ngatho.